tuhariririe ni maina wa musheni ate thikuni ni thutha wa minista wa githomo Ezekiel machagu gukorwo akiranira ati riu mehaririria mothe ma igeranio cia gibũrũri-inĩ marĩkĩrĩire wito wake nonekanire kunyitwo mbaru ni president mugathe William Samoei Ruto akiaria Kasarani hingo ya kurekereria ngari magakiria ya magana meri niri guteithĩrĩria hari gutigĩrĩra ati ni cianyagia kigeranio giki. President William Ruto ni ugite ati ari na mwĩhoko kuona ati ministry no nĩthiĩte na mbere na kunyabara ũrĩa kwagĩrĩire. Maina muconi atindakĩrwo marĩ na riboti ona tuharĩrie na njĩra ĩithiranĩte. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ngari magana meri cia gũkinyanĩria ũkui sekta-inĩ ya githomo igeranio ikĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩria mwena-inĩ wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa William Ruto eranĩire atĩ thirikari nĩ iharĩrĩirie wega kinyanĩria mĩhang'o ya igeranio cia gĩbũrũri iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mutheya wa mwabiririo kiumia giukite. With examinations beginning next week, these vehicles will also improve the monitoring and distribution of examination papers across the country, and the examination period tests the entire education system and is one of the ways to ensure the system holds. President Ruto akumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte ta minista wa githomo Ezekiel Machagu ũrĩa ũgathĩrĩirie thirikari nĩ kũrekeria kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 100 bajeti-inĩ ya 2023-2024. Kiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhotithia ciana iria cirĩ mawathe ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mathomo guothe bũrũri-inĩ. To give your excellency, and we thank your government, devices worth 87 million Kenyan shillings the other day, which went out to our 101 centers countrywide. Githomo arĩ nĩ imwe ya tabarĩra iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩire na njĩra nene. Ruto nĩeranĩire kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni 1 kinyanĩria waki wa macukuru kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkũ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩhinyĩrĩria kaunti gũthiĩ na mbere na kũigithia sekta-inĩ ya githomo nĩguo kũgacĩrithia mathomo guothe bũrũri-inĩ. Especially members of parliament and the county government, that in the supplementary that I am sending to parliament this week, probably tomorrow or Monday, I have committed 1 billion shillings for Nairobi County as part of my commitment to start the building of the 3,500 classrooms that I undertook. Nao arĩa marĩ na mawathe Ruto nĩamerĩire kũmateithĩrĩria kũhetũkĩra kũigithia kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 500 kwanjĩrĩria kĩganda gĩa gũthondeka macini cia kũmahotithia gũthoma gũkũ kwa kĩmerera kũmateithĩrĩria mĩena-inĩ yothe. Again, I will knock off a few things, including the travel allowances and many of the things that are in there, so that I can find 500 million shillings to give it to start the manufacture of local devices. Kiribotera Muthingi TV, njĩtagwo Maina Huwa. Gatho cia munyamundu gwĩtwo ti Maina wa Mucwe icio nĩ kana ũcio nĩ president